Mũrurumo wa gatatũ wa mũrimũ wa COVID-19 ũgĩthiĩ na mbere kũgũmĩra bũrũri, mũingĩ nĩ ũrĩtio ũthiĩ na mbere gũthingata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ, amu kũrerĩkana mũrurumo ũyũ mwerũ ũrĩ na morũrũ makĩria ũkĩringithania na mĩrurumo ya mbere, na nĩkĩo namba cia arwaru irambatĩra na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mũrimũ wa COVID-19 ũtambĩte na gĩcunjĩ gĩa 16.5 harĩ igana, amu kuma kũrĩ ithimi 8976 cirutĩte arwaru 1963. Ni sawa. Ihinda-inĩ o rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yandĩkithĩtie ikuũ ingĩ 26, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ikuũ ciothe ikinye 2092. Kumana na ũrĩa namba cia arwaru o hamwe na ikuũ cia COVID-19 irongerereka na gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri nĩ orĩtie Akenya metĩkĩre kũheo njanjo ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ, amu ĩno nĩ njĩra ya kũgitĩra mĩoyo yao na makĩria kuona atĩ mũrimũ ũyũ wahota gũikaranga gatagatĩ ka mũingĩ. Niĩ ndĩ mũthece cindano ya Covid na hatirĩ ũndũ ona ũmwe ũhĩtanĩte harĩ niĩ mwena-inĩ wa ũgima wakwa wa mwĩrĩ. Koguo nĩ ngũria andũ a Kenya, ũngĩigua handũ ĩrathecanwo, thiĩ ũthecwo tondũ kwĩgitĩra nĩ kwega kũrĩ kũhonia. He might destroy him who holds the Nake mũtungatĩri wa kanitha wa ACK All Saint Cathedral kaunti-inĩ ya Nairobi Sammy Wainaina augĩte nĩ ũmwe wa andũ arĩa merĩga gũtorio nĩ mũrimũ ũyũ ĩndĩ akĩhona na nĩkĩo rĩu aroria mũingĩ wĩmenyerere na ndũgetĩkĩre kũhenererio nĩ andũ arĩa maratambia mũhuhu atĩ njanjo ya COVID-19 nĩ njũru. You can choose to die of COVID or get the jab. It may have some side effect like any other medication. Please, let's be careful with people who spread bad rumors. We are an educated community. Let us take the jab. I was even going to ask my brothers as a way of demonstrating if we are not seen to be jumping the queue, twende zote tupatiwe hiyo vaccination. Tuonyeshe kuambia Kenyans it is right and proper to do so. Nakuo kaunti-inĩ ya Narok Gavana Samuel Ole Tunai nĩ orĩtie aikari a kaunti ĩyo matigetĩkĩre kũhĩtũkwo nĩ mweke ũyũ na meyumĩrie nĩguo maheo njanjo amu nĩ ĩthũrimĩtwo na njĩra hinyu nĩguo gũtigĩrĩra ndĩrĩ na ũgwati o wothe kũrĩ mũingĩ. Na kwa hivyo tunauliza ya kwamba wale ambaye wako na bahati kama health workers na wale frontline workers kama security na wengine ambayo wako naye waweze kupata hiyo chanjo ndio waweze kuhudumia wale wengine. Tunai augĩte gũkinyĩria rĩu andũ 654 nĩo mamũkĩrĩte njanjo kaunti-inĩ ĩyo na mĩhang'o ĩno no ĩgũthiĩ na mbere amu kaunti ĩyo ĩhetwo njanjo 3000. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.